makeremeha ito ndarwe no na ngiaria igacoka ikamumurika koguo tumenyanirire na kanitha witu ni uthiite wega diocese no yo namba ĩmwe thĩinĩ wa provinces thĩinĩ wa Kenya ĩno itu no yo namba ĩmwe na thĩinĩ wa Afrika nĩ mũratumia nĩ tũratwĩtwo namba igĩrĩ na ingĩ itokoretie tũgĩthiĩ wega tũhoyanĩre na kwĩ maũndũ marĩgĩũka maoyo na ngatho na gĩtĩo nĩ mũĩ andũ tarĩ twĩna retirement ya bata witũ wĩtagwo Wakariũkũ koguo wĩra nĩ ũthiraga na wĩra ũngĩthira tũtikanagwe maĩ-inĩ maingĩ moru makũhagũra wĩra wa mĩaka makĩria ma 100 na tondũ hihi kũrĩrĩa ithurano irĩgĩũka mwĩtĩkĩre athuri mũnyitĩrĩre na mũngĩigua mũndũ gũthũkia ũkamwĩra arekera angĩkũmwo no akĩrwo tiga maũndũ maingĩ. Asante sana na Mungu awabariki. Nimenena kwa lugha ya nyumbani ndio wazee wasikie kabisa, na nataka kusema tunakuheshimu na tunaheshimu elimu yako na ujuzi wako kuja kugawana na sisi. Tunakuheshimu zaidi ya pesa, zaidi ya mambo mengi, manake ulienda ukahitimu ndio wewe ukisaidia watu wa Mungu. Uendelee kabisa na Mungu akupe na afya. Asanteni.